Mirurumo ya matinga magietura mahiga maya niguo guturira njira barabara ni inegene riri na cama matu-ini ma ahuthiri a barabara ya Thika makiria kiingiriro-ini gia tauni ya Thika amu ni mwihoko wa kunina muhatikano wa ngari. Ni tukenetio muno ni tabarire no turona haha ni gutuika ati haha ni tukoragwo twina challenge nene muno miumirire tondu haha ukiuma haria no amenya ni muikuruko haria ngari ciukaga ci speed koguo no githie kuma ni ukoragwo wina tatizo ni undu wa kurora ngari uria iroka haria na mumirire haha na ngari ringi ni irahutio na thi nona to ni hakunderu no riu kurigana no ndirona riu haha harathondekwo haha. In fact ni safety njega muno kuri nginya abiria ona kuri ithue enyewe koretwo twina thina muingi muno tondu ona ni uninaga jamu-ini ni ukoragwo ikarite ona mathaa meri matatu na ringi no ukorwo rathi kuingira wira-ini shift ya utuku na riu guekorwo kwina githina kiu kia jamu no wona twa ndandarurwo bare no ri ni tugukorwo twina thayu na ni tugukorwo tugithii wega na ngari citu itigukorwo cikinyua maguta ona andu aria othe marahituka nginya anduthi ni marikorwo makihituka na njira igwete. Biacara ni cikugacira ni undu wa ihenya na Ngai agakorwo hau gatagati-ini. Maugite kwararamio gwa kiingiriro kiria kioikaine ta baba yao kiria kiri hakuhi na rwi rwa Chania ni gikurehe miaramano kuona ni handu hakoragwo na muhatikano munene. Itugukena tondu mukweheria jamu ya barabara ino ona accident especially ha kuingira Thika na kuingira Gatanga hao na ukoe na njira njega. Bara ici cingihinguka ciothe tariu ona tagaka kahingukire haha kanini ndirona ni gukoragwo kwina movement njega cingihinguka ciothe wana biacara ona ni mekuhota gukorwo mayo mao makiingira thoko wega mathaa maria magirire makahota kwendia magakiona ciringi. Kwa ihinda riri atwarithia a ngari makoretwo makihuthira kiingiriro gia Gatitu na mahinda mao maingi ni moragira barabara-ini ino kumana na muhatikano munene. Gatitu hau kanitha-ini wa PCA hakona jamu nene muno. Bara ino ingirika ni gukorwo igiteithia andu muno especially riria thukuru irahingurwo riria kwina occasions andu magithimo thoni mohiki andu makahota gukorwo makigayanuka amwe makagera ino na aria angire ona tukahota gu save mathaa. Haha ringi kuingira wona taru uguo hindi ya thukuru ugakora ngari hinyanite atia kana riria kwina sherehe kana maundu megita maundu ma university guku ugakora kurathi gukahingara atia ukanyitana uguo meigirire ni thina. Ni maikitie ihoya kuri utongoria wa kaunti ino utigirira tabarira ino ni yarikirira kihinyio na oho makienda na barabara ingi iria iranyitithania matura mangi na tauni ya Thika ithondekwo tondu gwakunderirio meigirire na miumirire ni kina ngari ni nyingi koguo ko ni uguo thirikari ireka igerie kwararamia njira kana kuheana njira nyingi ithondeke njira iria ciina ki ona jamu ya Thika no ikorwo igithira. Tauni ya Thika ni imwe ya tauni iria nene kaunti-ini ya Kiambu na iria iri itari-ini cia tauni iria ikurite na gikiro bururi-ini. Ngiribotera Inooro TV Gitu Wangari Maria wa Muigana.